Ciumia 2 thutha wa thukuru ciacokereria mathomo thutha wa kũhinga kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtanyihĩire 9, ciĩko cia arutwo gũtharĩkĩra arutani nĩ ciĩyumĩrĩtie kiumia-inĩ gĩkĩ, na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisii kĩmwana kĩmwe kĩratharĩkĩire arutani erĩ na kahiũ na kũmatheca. Gũkĩrĩkana atĩ mũrutwo ũyũ ahetwo ihera nĩ mũrutani nĩ ũndũ wa gũkinya thukuru arĩ mũcerere, no ithenya-inĩ rĩu agĩtharĩkĩra arutani aya. Gũkũ nakuo kaunti-inĩ ya Nyamira, mũrutwo ũngĩ kuma thukuru-inĩ wa Mokwerero nĩ ageretie gũtharĩkĩra mũrutani. Mĩtugo ĩno ya arutwo rĩu ĩkĩgucĩrĩria minista wa gĩthomo Professor George Magoha, ũrĩa augĩte ũhotekeku mũnene wa maũndũ ta maya kwĩyumĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo aciari matiraranĩria na ciana ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. I'm laying it squarely on your lap. You look like somebody who is married and has a child. I'm laying it squarely on your lap and on mine as a parent. I think we have continued to treat our children as eggs. Eh? We must, and I have said this many times before, we must also give what is called vitamin no. You prepare your child to be ready to be available to succeed in the future when you are not there. Magoha ũrĩa ũkwaragia thukuru-inĩ wa Kahũnĩra kaunti-inĩ ya Kiambu gũthũrima ũrĩa mathomo marathiĩ na mbere, nĩ akũmithĩtie ciĩko icio na kuga atĩ ũthuthuria mũhiũ nĩ wambĩkĩtwo wĩgiĩ ciĩko ici. But if you give your child everything that he requires, you can't tell him no, daddy. You can't tell him. When he goes to school and somebody tries to tell him no, what do you think he's going to do? Yeah, so the medicine for what you are telling me does not rely with the schools, it doesn't rely with government, it relies with the parents. Hamwe na ũguo, Magoha augĩte atĩ nĩ aiganĩire na meharĩrĩria marĩa matabanĩtio nĩ mathukuru ma arutwo gũikarĩra igeranio cia gĩbũrũri, akiuga gũtirĩ kĩhĩngĩca gĩgũthararia mũbango ũyũ. Government is ready to spend the same way it has spent over the last 4 years. Examination being one of the presidential legacies, we shall not allow anybody to politicize or mess with it. Principals thĩinĩ wa secondary schools nĩ tũramathaitha na tũkamera na tũka request the ministry it take firm actions against principals arĩa marongerera school fees. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ. Sababu wote wanataka kuwa. Asante sana. Sawa.